Mbura iria iroire icigo itiganite bururi-ini irete muiyuro wa mai na magitherera magatiga hathara na kigagayo. Mai maya mothe no mage kurira thi na gutherera nginya iria-ini. Korwo no mategwo na mathondekwo undu mangihũthĩrwo kunyua kana kuhura nguo. No kuri aikari a matura mamwe mationete ugaruruku ona mbura yaura tondu thina wa mai uri okuo. Kuna venye wanaweza harvest maji ya mvua venye kunanyesha, waone venye watafanya ndio at least tupate maji safi kwa manyumba. James Mwaruja ari biacara-ini yake ya kwenderia andu mai na mugogoteni o ta uria koretwo agika hindi ya riũa. Akanjira ati areciretie mbura ĩrĩa ĩroira yoka gukomia wira wake no gutire na ngũrani tondu aguri maramwetia mai o ta uria maramenyerete. Na wakati huo sisi tunaonanga hakuna haja ya kukosa kuamka. Juu tuko na familia, lazima uamke, utoe gari yako, utafute kitu ya kukula. Na ile masaa yenye sisi tunaamka saa 12 tunatoka kwa nyumba, tunaanza kazi. Ukiuza siku yenye mvua inanyesha, ukiuza mitungi kama 20, uone hakuna kazi, unaenda unafunga. Demand iko juu ya maji na maji yenyewe hakuna. Hapo nyuma hatuwezi sherekea hii mvua vile nimesema. Juu hii mvua ndio imetuletea hata na shida. Ikinyesha hivi mwenye anaendea maji anasema hiyo price lazima iende juu ameumia. Amagiraga muberethi-ini uyu haria mwene aroneka gitira matambura ĩrĩa ĩroira akiuga korwo twamenya njĩra cia gutega mai no tugunike kuona mai mahanite thahabu. Mbura ĩroka ĩkaira ĩkĩhetũkaga tondu tutirahota ku harvest mai. No korwo no tugie na idea ya ku harvest mai ri tukagiriria tugateithania ũguo na thirikari ri ndio no tuhote gwĩteithia na mai ningi macoke meke atia matige gukorwo na sewage muno. Ano tuteitheke thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nyumba kwa muikari wa itura ria Donholm muberethi ungarite kung'ara tondu ndwĩrĩga mai. Hii area tunaishi kuna shida ya maji sana. Sasa kama venye sahi kunanyesha maji inaingia na sewage. Hata last time venye maji iliingia kwa nyumba ilikuwa mwezi wa Januari huko ndio tuliona maji safi. Aikari aya no marorie thirikari nene undu umwe na thirikari cia counties itige kwirorera mbura ĩkiurĩra thi na cithondeke njĩra cia gutega mai. No riu thaa ici tũngĩhota kũnyitana na thirikari yota gũteithĩrĩria kũnyita andũ tũcokanĩrĩrie to harvest mai twenje unokorwo no damu it will be a bit better. Ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura bũrũri-inĩ, aikari a icigo itiganĩte no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ thĩna wa mai, othe makĩheana karĩciria karĩa hihi kangĩona ũritũ kaya gũtũteithia atĩ mbura ĩrĩa ĩraura mai macio magategwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Umoja kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.